Kole Homa Bay, kuna mtu aliset standards ya maombi. You see, there's been is it an expo or what? Kwena kigomano kirathi na mbere kuri account ya Homa Bay. Yes. Kia leto Homa Bay International Investment Conference. And that is monumental. It's a big one actually on account cito ne ifati igacothia uria kurathi na mbere kuria. We are supposed to benchmark seriously. There is a lot to learn from Homa Bay. A lot. Wanga. Gladys Wanga kuria ne akinyukitie makinya. Wega muno, and that is the trajectory the account should actually take. Ndaigura ginya kegathiririo ni ambassador wa America guko bururi-ini. Yes. Na arauga kiundu kiu ni kiega muno. Na mugathe arekinyia ku. Na of course agikinyia rita riri. The reception was way different. Yes. Na arikia kuma ri. Yes. Na iraroka. Yes. Wala hapo sasa kijana ya Samuel. Aizoka atofanga kidogo. Kijana ya Ruto. Ila weta Ruto because it's William Samoei, of course named after the hero Kochale Arab Samoei. Kijana ya Ruto bwana. Welcome. Unataka red carpet ngapi? Tumeona sasa unaanza kutupeleka na Rieng. Tulikuwa tumekalia mawe sana. Kwa baridi ya kisiasa na baridi pia ya kiela. No, he had a rousing welcome. And of course he graced the event. No he mutungatiri wihonake. Ona mugathe kundu kuu ri. Arahingurie dikchana ri gwetha boko. Arauga tanganga. Yes. Heo handu. Heo handu. Ndashuna tungita kidogo. Reke tuge ni aramatirie ciugo cia githungu. Yes. But again Kisungu na maeneo hiyo. Kisungu anajua. Si wacharangi sana. Yes. Hivi Mahoya mara tutabura ni mara majagia oringi. Oringi tutio kamera ya. Oringi aturumekeka. Yes. And God hears all languages. Rugokora gwitore. Ogira mundu hoyera ithungu ri. You see, kuhoya ni spiritual. Oflowaga na uria uwi. Na nikiona na mundu agiro no kioithia na githweri kwina ageni. No aririkira. Githweri kiure. Arivat aigire asokere umucie mutungatiri ucio ni atemanirie ciugo mata. Yes. We are before your worthy presence, O ancient of days. When this is quantum of this country of endless possibilities, His Excellency the President, who rules this country through your divine intervention, is here. Protect him as he takes so that he cannot be vamoosed by the colloquial arguments of his distractors. Within this quantacanosious place, atongoria hau makinya marahingura maitho mararorana. Na mugathe anga utuika president anga ni grace tondu ndanatheka. No na kinejwe arahingireirie mitheko. Kira rekire ri ndanarora no he mundu uroraga. Everyone has that kind of friend. Kwena maundu serious ndongi murora. You did gweci ndanarora sudi. Governor Gladys Wanga niraremirwo kuhingiriria mitheko. Araumukania. We are coming against all the evil forces that are conglomerated to thwart this enormous and gigantic conference. It is surmountable upon us to focus our eyes on your awesome powers. The president has Governor wa iguru ri ni amenyire aina mukarore Wanga ona kene mukania mitheko.
We are against pandemonium. The juxtaposition. Amare kuaro ngoro maragie. No just you were the pastor munene muno ku. Acha. Ucio ni pastor ordinary. Yes. Mudura makiria ginya government spokesman. Ucio ni arahutirio muno ni uhoro wa gukoro raia ni maracemaria nao. Na riu to. Arauga matia ciu. We of course have seen liaisons and allies in the president and our respected revered leader, Raila Amolo Odinga. We are asking of you to cement it in marble, inscribe it. Galvanize that relationship. Galvanize it with a fortress of protection. Such that political distractors and mumbo jambos might not proliferate this newborn. When our son signs, we are happy. Raila is our son. The president is the all-powerful. Leader of the nation. The leader of the nation. This wonderful, picturesque expanse of our country goes by the name Kenya. As we look over the horizon over yonder, we see sapphire blue skies and the beauty and trajectory of the interlocking spars of Homa Bay. This we know is earmarked as an Azimio territory. And like the walls of Jericho, vamoose. Anyone who's trying to thwart. Icio ndeka igire heo cia kuhoithia. Arahuthirie ciugo cingĩhũthĩrwo nĩ wakiri mathame. Kamjua. Nĩ maraĩ delegation-inĩ ya gũthiĩ kũrĩa ũguo Kieni gũtwarwo ũmwe wao wacamĩire akĩgĩa warie kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu kũndũ gwĩtagwo Nairutia. Yes. Nairutia nĩ Kieni ĩrĩa ya West. Yes. Ũgĩthiĩ Nyahururu. Yes. Akwetwo nĩ imba wao kũrĩa Kabati akĩliquidate. Na nĩ maneno ni eka irorete 15 nuona riwe na warie ucio ni mundu wina warie ona akenda kuri magana keu na mai. Yes. Riu Risper na Kagoduri ni wakinieri. Yes. Mate muoke mate muri mwe. Yes. Marakiuga tondu muthuri ucio nake ũgĩthamĩire kũu Tingo igori ni makwetwo menake mĩaka mĩingĩ na mũtugo wa kanitha wao ri ni maumagaragia mũthuri wa kanitha makamuneana ki kanitha wa kũrĩa thiĩ. Yes. Kũrĩa ifangwo delegation. They were in the delegation ya kumagaria ngoigo. Yes. No nĩ gatagatĩ ka thomia rĩothe maraumagaragia ngoigori makimu introduce kũrĩa na mauge nĩ mamuneana atungate kũndũ kũu kanitha wa Nairutia. Yes. Ono mahũthagĩra nyamũ ĩno ĩcoka ĩgatũgũgia andũ kidogo ndogogio rĩ wa Risper na Kagondu acio no one makundaga na nĩ maiguĩrĩirwo rĩu nĩ athomi tondũ rĩu he mĩaka ĩkinyaga ukaheo o timetable ukerwo Kagondu mwina wa Risper nĩ tumui mũthikabwe kũndũ kũu tũtikwenda ũndũ ũrĩkũ tũtikwenda ũndũ ũyũ na ndũgwetagwo nĩ mũĩ kĩũndũ kĩrĩa mwĩkaga kĩũndũ kĩu mwĩkaga gĩtikwoteka gwĩkĩka mũthungatĩri kũu mũnene na mũthikabu nĩ mwambe mũhinge mĩmero na korwo ti ũguo no mũrutire mawĩra nja mũkorwo mwĩ acanja
na mutikale ko mwambe mumegete to ni mweche kia mukaigera ke boroti reule matigeke na yone thabari icio to ni mauga athomia nao ri ni makona cia iguru ni mamathomagira muno. They are too saved. Mauga eta kwa gete IPO iguru makianyure Uri makanagia oni meihuragia makahindira ku mumatige yes gweke oria mugwika mugithie ni mabia makirete yes no ru makinya oku na iruti ari isi arefiri ni makorago na a consular embassy kuria mathie matia mundu ri okumanyita ogeni ki design yake ya munyuire Makija ko marakinye moreti atiriri ya twetaga bwana no atuire ona mweteire buroti mwamwe tokaku mwabutiga buroti nani kone twashuka ko ya buroti mugiaga tuthire ni mugweka atia ni muguthie yes maigira kigogono ugo kuhenia ite Walo kama mahena yagete mamenya mundu wa bica ni amoya ari na kiraudira mauma none ni ona ni maikara thi yes na dissolve ko ure magecheke hiyo mwe umwoko omwe marera na wa Risper ndio kwa bakuma wa kinya parali ni furase tutigaki oronda tweceke yaki tweceke hamwe nwe matuthomagira tatu ici ukuhura thimu ria mbere njage kuoya uhure keri njukire mareka atia maragibangana maragicemania na buana ni meigo ni meigo na irutia ni meigo ni mwandugire muno kabati ka njobu nduragia muthenya ugakinyari njokia ke guoko ikarai ambai muheo rurimi athira ngiyo rimi nyamu ikore mwarironda ino nayo ni ngae ya nathi ngae ya nathi ni mukamu Heyo ingai yes ndio baada hunda nyamuno yenda foundation yake ya nyama ya inuku yes ole ure maikaragete ko ure tuthimu turajia ko uri muthire ku ya kambi ni kunyo muranyua hapana ndo matingecera nginya itura ni una mugia andu na inywe pana na inywe iya muthire ko haivyo turakunurana ithe tutiribotire mathaa mathia Ngari bwana rauga atiriri mutia kona ihenya guku mwi home yes makendugire muno utugi wanyu wa kabati ka njombure kaige kiriganirwo na mutire mwacera kieni hari atocheka ure kurara ta kuranyitana kiro tori gogora niri thirire na thomi na ori matiendete guthi na nduma ni mareranite ikomike handa na nuthu mundu wothe ngari-ini yes macoke kabati wa Risper na kagondu ri ni hindi riu ngeji eyoya twema thabari yothe mwa furati ni matugo na kebuana utugi wake ti munini yes ndio no le bahatire ciana riu cia aciari ameguthi kumagaria ngoigori nao ni maraki encompassito amwe thabari-ini yo tondu muthuri ucio nake ni magikiraniire ciana ke amwe riu ni maroeirwo ngari yao ngorana ngari ya youth yes riu me youth wingio ngori oyo wa Risper ni wokuga atiriri taria na riri niwona macaria niwona banga ngari no ya mumo na ni njwe ya tia thitene matiri ihenya morie kana kuri iki ona buana ri no yo kuga kuka macaria na kumbuka mamaguo
Yes, mimi ni mama kwa. Sasa wakati nina toka saa ngapi? Mzazi sisi hatunaga haraka. Najua wakina wazazi wakishainua. Sisi lazima tukijibamba ka road trip fulani. Hatunaga ati kanderere ya haraka. Unadai aje ankole. Sasa kwaja onja hii kidogo. Aitwa Maratina. Onja hiyo nasikia mzuri. Na hii pana taka gudu. Pole. Yone akahora. Sasa nataka iwa sembele siwe najua wao. Mimi najua buda Risper sana na mzee Kagondu tunatambua mbaya. Sasa wakati nyinyi namaliza shughuli yenu, wacha si napongolia wale nakwenda, nyinyi namaliza shughuli yenu, kuja nachukua wapi? Hawa wase. Nyinyi iko geti. Ndai yetu iko na space ya mtukai nei. Nei ni nini? Waine buda. Mena na eniero. Yes. Bala ni chaba. Yay! Atumia mara hele nai. Ya cheleli. Kamurathi goto karanganeria na mboga. Mutithie. Ineke. Ninge goko githe mutirona turi na andu turamenya na. Yes, tokere mutie. Ye mutiona no tunare. Enywe mwaga shugurire. Tutingiaga ithuobe. Iyo le tore metara me andando ku. Ara ne manyihia mehango. Manyihia mehango. Ifatare ori male ku. Ni male mwe. Iyo twe maondo mange kwe mugunda kundu twere koko twenda kuonio. Oko neki ani no tururangio. Mai kundanga. Wekedo thai nyaini roletio gwori. Mumora ke kuhuro bisha marakira. Mewekate? Ne makumagara. Marakira zaini aje. Na zainua sasa ingiane kuandai. Marakingira ile ndo akiona. Ono ngwera ande mucori. Kagondu. Nuwona leo tu akuwa tutai na ihenya. Yani. Acio ndira igwa thaisi metoro. Ina mumo na gwo ni uracaritie ngari thaka. Nende elangi ya karabisen. Na lwembo. Mwena kelia wa maingi. Mara muda utasikiza tu hizo. Hizo sasa ndio ziko kwa sai. Ni sawa, weka podium yote. Na mtuambie tukifika ngari hii mtu banaona nje. Ndio mare ya duma. Yes. Halo no bebe. Anji. Mzuri hiyo inaibia ajira. Hata mtu chana yangu kumbo naitwa Angela. Yes. Malaki. Ndio mara kinya leo nyiri. Town. Nyere town ye. Yuthi maragu ati. Atai kuna place to me invite you hapa kabash fulani kidogo. Unaweza pitia kama 1 hour hivi kama mko sawa. Sisi iko tayari. Tena mchele na mumo. Nasemekanga ni nini? Ni mwetekeri. Asio matire ga thafari. Magoro nyini mambuyu wa maana. Tunda watambua twingieni. Bathi tu stairs twiho. Marakora bash. Kumbe haria matwarwo ri. Ni irabu citako very convention no. Andu aria maraina nyimbo kuu ri. Matie na matonyo maingi. Yes. No makwena ati Kagondu. Oi. Ngeriche kadia metha ituri. Thoni ni gutwehera kidogo. Kundu kunenda igwa thoni kidogo twakinya. Muromo-ine igwa thoni kidogo. Mara guthoma toti mare fathoni rekate irathira. Nio maraina yes. Nasikia wa. Rotiro nasikia wa. Ate demo mahuru. Nasikia vibaya huko kwenyu. Kapati. Sikia vibaya kapati. Ana marabadika ni azeri. Ajaria. Nywe tomwadie nginya nyairo binejo ere. Muri kala murato ya kabati aria new Magutaine hotel. Magutaine hotel. Ngoni kaida ukabati. Patikari gadoro badina wa Nairobi. Wikale ukalika na gendele pa new Magutaine hotel. Tu ya tu mwesie.
Mahanagia atiriri okay gondu ndikihurirwo thimo nyingi githemba giki nie ndioyaga thimo cigo kinya 5 ona giko ni mundu wa mama ri ndetwarwo tiri-ini umuthi no nginya tererio gukie no mwaka tererio gukie na kugia ke cikaro kumbe ri rucini rungi magiukira ri marakora nginya thimu cia murimo yes kumbe anake aya ri marari Facebook live na TikTok na highlight irare tuthuri turi wa Risper kagondu ni mambete kurugamio kigongona kidogo maratwarirwo Facebook live matekumenya yes Risper na korwo UK iri surely dad ale naguo mumozo yethu tuona thuri aya to tugeciria ni mbeca menacio no ni maramenya na manya totire kendo twedirie nguru igithira na ile ingi cikeirwo ciagwo na njohi guku cianywa igakira Risper na kegondu they are an online sensation mathondekete nginya memes Facebook live wale mafundithio marauga tap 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 wale yeye no kuga tu tap tap guys tap tap ya wala koiga theti risafithagia muranganirira amwe ni marafinjitwo igatheti-ini ria matura ni ari wandenga wa bika ici cia tene ciarĩ kĩraĩ kĩa aria cia Datsun ĩrĩa ĩkoragwo na matawa mana ma gĩthiũrũrĩ yes na hafu gia yes Chuchu ni yari na kĩraĩ kĩnene we yes ĩyo nĩ kĩraĩ kĩnene na nĩ cikaraga arĩa mecio rĩ na nĩ ngari nyũmũ nĩ nyũmũ na nĩ hingaga mũri wega tinda ng'eri ĩyo ndĩrĩ ihenya yes na cikiumũra ũguo cianyua regular maguta metagwo regular manunga na hinya manunga gĩcagi kĩgima rĩ kũngĩahĩtũkire ngari nĩ yanungaga ithaa rĩrĩ rĩmwe rĩu Benja rĩ no agĩtagwo Benjamin rĩ nĩ akĩritayo nĩ arauga tiga he hanini rĩ nĩ angĩekorire thutha-inĩ magĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo unclaimed financial assets yes UFA authority ewe koguo agĩtwara mũthuri Muratawe tũkũrwe kũrĩa gwĩtagwo rũthĩ gĩtĩ-rĩ ndũĩ bikabu yake nĩ kĩraĩ kĩani na nĩamĩtegaga na he tũbaũ ekĩraga ndũĩ ngũrwe gĩkuo he tũbaũ mũndũ ekaga ekĩraga yes ndĩgakĩrũge ndio agĩtwara ngũrwe icio rũthĩ gĩtĩ-rĩ mena waki nĩwe ũyũ aratwarĩra rĩ makinya rĩ magĩcoka rĩ tondũ aragĩtwaraga famu ya mũthuri ũcio kũu rũthĩ gĩtĩ nĩ mwena ũyũ ũgĩthiĩ Ndeia yes bara ĩno ya kuma kũyũthi ũguo gwĩtagwo Lucy Gate nĩkuo rũthĩ gĩtĩ agĩthũngũ yes Lucy Gate mathiĩ rĩ arakĩona ngari ĩyo rĩ ndĩtũirie ngĩnji ya irori yes no nĩ amĩiguagĩra ni ametaragĩra na hakiri yes ngari yo haria ndĩmĩkĩrĩire na mbeca iria ndĩmĩkĩrire rĩ yes na mũnyuĩre ũrĩa ndĩmĩũĩ rĩ yes maguta mau mabatiĩ gũthiĩ hana yes ndia arakiuga olĩ citunũkĩtie tũrĩma tũigana nĩ twambatĩte gũkũ tũrĩmo tũtatũ ĩngĩkorwo ĩ kĩndũ karĩma-inĩ nĩ ĩkundaga nĩ kũmĩhinyĩrĩria gwĩciria twakinya rami-rĩ ũririkanie twethe handũ tũngĩmanyua handũ tũngĩkundaga tũguta tũnini ĩhote gũcoka rũgongo rwakĩrenga kũrĩa rari maragĩũka marakiuga ngari ĩkĩrwo irori ĩgũthwo manana
ndakiragia ngiri ona agithie Meru athiana manana ndetĩkĩtie nĩ andũ arĩa metĩkĩtie ũgĩkĩra ngari njaca rĩ ĩngĩiywo ĩngĩnyitĩrwo ta ngari ingĩkorwo hĩtũkĩte Arusha ndĩngĩhorera aici a ngari maguta nĩ mekĩrĩre maguta mekũrengera Naivasha na ndĩrĩ ngĩnji na bana ĩyo na matingĩmenya mangĩigua eka atĩa yahora tũmĩoyo harĩa megũĩka atĩa makũmĩtiga ndingĩmaihũrĩria maguta ngari ciagwo ũgĩthiĩ kũrora Busia ĩkĩingĩra kwa Museveni kwa Obote na ngari anauma nja wa mĩhĩrĩgo rĩ cira ũcio nĩ mũnene ya Suleiman yaingĩra kwa Obote rĩ Nani matukũ ma tene rĩ ndĩrĩoneka marakiuga nĩ cama athiĩ kĩnyuĩro ndathiaga inyuĩro ici maini ndauga atĩ I do multinationals no mũndũ wa mabipa wanakĩ enda auga atĩrĩ mũrĩmi nĩ mũndũ mũrĩmi kĩu munini tũgũthiĩ harĩa ĩrĩa ya mbombo igĩrĩ bora nĩ ngari ĩnyue maguta ũcio nĩ mũndũ ona tũngĩtuma ndũgũ na tũkamwĩta thoko ya kanitha no aya angĩ a kambuni ici nene rĩ matirĩ ngatho na matitũĩ na tũtingĩmenyana nao ĩyo athiĩ harĩa mbombo-inĩ wekĩra manana manana matigamba mũno acha ndũngĩrurumia mbombo ihinda ona ndĩngĩnina ndagĩka a few seconds no wekĩra nĩ ndekĩra mzai nĩ yateng'era aikoragwo ũguo nĩ wauga manana maguta thikũ ici mena goro rĩ manana icio nĩ rita cigana inya nĩ thiri rita itingĩkinya inya ona itingĩkinya inya nĩ ithatũ na kĩndũ ngona ati njigũru kabu ũyũ akiuga ha yogĩtũhe rĩrĩ namba ya mbeca tũikie na thimũ aero ũkũrĩha na tirũ ĩno akiuga caba tondũ nĩwe wĩ hau wakire ta thomera nĩwe mĩkuhĩrĩirie pana ya ndio nĩ ya poci kana nĩ ĩno ĩngĩ wĩ poci la biashara akĩrĩha harĩ iramũria do you want to pay 802 bili ha wa Ngari Kagia eto Benjamin Kagia karĩ kwa andũ ao arauga yes ari hatanauma rĩ aroria wakinĩ we atĩrĩ wakinĩ rĩtwa mbili ha wa Ngari Kagia rĩ rĩkwĩrĩte atĩa rĩtwa rĩu akĩrĩire acea rĩndĩ bamwaki na nĩ mũkaguo karĩ kĩeka ndona tarĩ ndiĩ kana marĩtwa ũkĩrĩa nai marĩtwa akĩhũra maguta marĩtwa kijana ya ataka nikupatie 200 narudisha change nikuulize swali 2-3 kuhusu nini mahali hii ama mzaini ulize hii petroli mkisikia na kula wa nani mwana gũkũ ndĩikara gũkũ mathi ũcio na nĩ mwega tũtwaraga wega mũno ndaikara gũkũ igua mana kũu mĩena ya Marari na kũu ũguo Rari achĩrari nĩguo rĩkuo tũiguaga umaga no ahana atĩa nĩ arĩte wega indo ciake nzai akwĩ ndiokĩte na pika buote ĩno haha na nĩ arĩ mĩwani nĩokĩte mũmũĩ atĩ ũngĩ auga mũthuri wake nĩ aritire nĩtũ rĩu augaga
Ugate muthuri wake ndia ngathire ngambu ngoma endi andikitwo posta kihiuririo kuu ni aiki gagekirirwo mithai gakirita riu atinda nyombe akagirirwo tutuni tutuni pole kwake mwene gundu gukura ti gukuria na ururi maitha wana muhunia ndia miaka 6 mzai toru ino ina 6 years ona tiga harakirwo ingine na haria ni ithuĩ tũrarĩa ũũ nĩ arauga ũguo nĩ tũrendagia maguta ona rori gĩrĩ mweri na nĩ turera rori mwena gũkũ rĩ mĩica yake nĩyo ĩno I am Zaiko Moy. Ari Muratawe. Ai anja vere otwara ngari. Iri go kahinda we. Uko tware wenda osukuru mani ari. Ni ona yuri tumi ya kwehera thindi na kio riu. Neki. Nirakwira ni ndiretekia yanjo ndiretekia tondu riri ni waigua mbiriha nikanagia na itonga nene cia maguta na nenyua ndubia nyamukare ya mutumia wake ne amuka akere wejo ile ndo igwa mwana kiocio ni agwa ogwo ili kujivisia Naisi ogwo ne twamba twamune manana na tuokera rangi magana mere mako akana tuheo horo makuguro horo Kinyira ne kiamuka abire kuhorera muruwe Wabelo Ui Gikwenda ngeithi muno Nyo kuona le kenyuero kia maguta Ate kenyuero kia maguta Ko Rodegete Asha dioi Ndowe Asha Gumade Ai miaka 6 Ai nitakiwi Nanga ligone ke nyokwa aturaga tari kibotiri no mwakori ngatheti Komenya kama gora mama gutane mwongerere Nene ndirashika nicha No ari haranda kario ne kwira na kiacio tene ndaritire Ndakwira na nyua maguta kenyuiro kia nyokwa Ndakwira twakwa twari ha nyokwa Nyokwa mbia ciake no cia ukenia andu a mwaki na kugura matonyo tonde mu maguri na kugura matonyo ngari tura hau etagia chuma ndere yaguriru najikana ya oku nandu age kirokia Njoni sina endi ya maguta mundu ina ithima igire ruthigite nyenderenda tweberera zondu ni kuthire ena indo nyingi muno iria tuithite Hiyo nao ni kujifichiwa. Ete ndarahe kohoro. Muka. Arauga mathabu mekwo mothe. Tondu mbeca iria ciothe ci investitwo hau ni kuhuthiire ni cia. Ni ciake. Yes. Mbiri hawanga kagia no. She my wife. Kenyuoro mwaka wa gatandatu. Wa gatandatu athukuma. Na ithuĩ tuthiana rimu Kundu kuu kunyuagwo nginya ndubia ena ithima cia maguta mwate tũrĩ ya rita rĩmwe kiumia ikĩrĩ ciake
Thitima ĩkahona tokeni. Ena kinyuoro kia maguta. Yamba na rori rarurumio nĩ maguta make. No, he must be very surprised. No, he's actually beluga, surprised. Ela kenda na fote viri. Ya Muratawe. Kuhorera. Ngwihorera atia we? Kagia ni ukuhorera. Hapana, ningehorera. Ukuhorera muno tondo ni. Wakwa ndacokire kumenya thutha-inĩ nĩ maiganĩire rori nyana woria. Chini ya rũgongo rwa Garissa. Na icio ndanyuraga. Rĩu we nĩ ũkũmenyera. Maku nĩ mwega no maguta. Ũcio nĩ ũhũthana nginya manyũmba Nairobi.